Thank you so much. Twagithi na mbere ri mugeithie mwiroreri no mwiro muthi turandandura iriku ni ndakugeithia mwiroreri wa Ndikiratha. Thank you muno ni undu wa gukorwo na ithuĩ mahinda maya ma rucini nigetha twarĩrĩrie uhoro mwega wa muoyo, na ni ngukena ni tondu ihinda ta rĩrĩ rĩheanagwo nĩ Ngai na niwe tu ukoragwo bangĩte, na nikio we wi hau ũrathikĩrĩria tondu umuthi he kiugo gĩaku. Njĩtagwo Apostle Peter Wainaina kuma Blessed Hope Wangigĩ. Apostle, yes, ndenda turike thĩinĩ wa maũndũ maya. Maũndũ kĩrĩkanĩro kĩa mbao kĩiga matandatu acoka ũkongerera ũndũ ũmwe, maũndũ mũgwanja marĩa me magigi maitho-inĩ ma Ngai. No nyende hitu kĩambe tũtongorio kiugo nĩgetha maũndũ maya rĩ tũkĩambe tũmenye nĩ marĩkũ. Thoma Proverbs 6:16 thĩinĩ wa thimo ithathatũ kono yakinyitania na ithuĩ namba cia mũgoro-inĩ nĩ 764 Ndakuigua thimo ithathatũ kwanjĩrĩria kamũhari ga 16. Proverbs 6:16 kũrĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ mũgwanja ngoro yake yonaga me magigi, namo nĩ maitho ma nguru na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie, ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ, na mũira wa maheni utumuraga na mathara na mũndũ wa kũhũra thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Niguo arathime ciugo ciake, Mwathani arathime kiugo gĩake. Nĩ njũĩ nĩ waigua maũndũ macio matandatũ na maandĩko marauga Ngai athũire. Nĩma nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai athũire, no maandĩko nĩ moete mau mũgwanja makauga maya kinya Ngai onaga me magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩ kĩndũ kĩ magigi nĩ kĩndũ gĩtangĩenda kũroreka. Korwo wamenya kĩndũ kĩ magigi nĩ kĩndũ kĩ thithi, ndũngĩenda kũrora merĩ ona ndũngĩenda gĩgũkuhĩrĩrie. Na rĩu Ngai ũrĩa wombire thĩ, Ngai ũrĩa wombire mũndũ, Ngai ũrĩa ũtũhete muoyo akauga maũndũ maya me magigi mbere yake. Ũndũ wa mbere arĩtie ũhoro waguo nĩ ngoro ya ngũrũ, maitho ma ngũrũ. Rĩu ũngĩrora ũthome wega no wambe ũrie ngũrũ nĩkĩ. Ĩyo nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩa mwĩtĩo kana pride. Gĩthũngũ nĩ pride, Gĩkũyũ kĩingĩ kĩoĩkaine nĩ mwĩtĩo. No ningĩ ĩno nĩ ĩgĩthiĩte mũno ĩgakĩra mwĩtĩo, maitho magakĩra mwĩtĩo, tondũ ngũrũ nĩ kuona like gũtirĩ mũndũ ũngĩ itangiuga gũtingĩthiĩ ũguo, itangĩkwĩra ndũngĩteithĩka, itangĩgũteithia ndũngĩteithĩka, itangĩkũhũrĩra thimũ we, you know, kaũndũ keho pride. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo mũno kwanja kũrĩ andũ aitũ, na mũndũ ũmwe kwanja arathimwo nĩ Ngai gũkĩra arĩa angĩ, akonaga ta mateciragia, akonaga tarĩ kĩo matarĩ. Andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai ũrathimanaga. Na kũrathimwo nĩ kwega, na nĩ tũhoyaga ithuothe tũrathimwo, no nĩ tũmenyerere mũno tutikaingĩrwo nĩ maitho ma ngũrũ, tutikaingĩrwo nĩ maitho ma mwĩtĩo. Reke ngwanjie na rũgano rũmwe wa mũthuri na nĩ ahurũkire ndoĩ. Rĩmwe nĩ akorire mwanake akĩgũra kanyama handũ, kamwana ko kanini, kamwana karanjia mũciĩ wako, na ti kanyama kagũraga nĩ mahu kagũraga. Mũthuri ũcio akĩũria hau mbucĩrĩ, mũndũ ũcio wa mbucĩrĩ, we Sami, wendia mahu mothe ngui ciakwa ikarĩe kĩ mũciĩ? Mwanake agũraga mahu, mwanake agũraga mahu atwarĩre mwana wake. Rĩu nakĩo gĩtonga gĩkĩ gĩgĩũka gĩkĩmũria, we Sami, wendia mahu mothe ngui ciakwa ikarĩe kĩ? Maitho ma ngũrũ. Ĩyo ĩkirĩte mwĩtĩo, ĩyo ĩkirĩte mwĩgatho, ĩyo ĩkirĩte kuona we tarĩ we Ngai kana wĩ igũrũ wa Ngai. Na maandĩko mauga Ngai nĩ athũire. Noguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo nĩ Ngai rĩ, reke twĩtĩkĩre kũnyiha. Nĩ tondũ Mwathani arauga atĩrĩrĩ, wĩnyihie mbere yake nake nĩ gũkwambararia. Nĩ njũĩ ndeka direct transition, humble yourself before the Lord and he will lift you up. Noguo nĩguo kũrĩ. Na andũ arĩa menyihagio na marathimĩtwo
ona Ngai nĩamahea matuko maingĩ ma kũrĩanga indo icio na Ngai nĩarathimaga kinya njiarwa ciao no andũ arĩa magĩaga na maitho ma ngũrũ mwĩtĩo mũnene ona rĩrĩa makahurũka magakoma indo ciao nĩ kũhurunjĩka ihurunjũkaga na nĩ njũĩ kwĩna andũ ndĩrarĩria marathimĩtwo nĩ Ngai indo ciao nĩ kũhurunjũka ihurunjũkaga ũkageria gũcaria indo iria atigĩte indo iria tũraga aragia ũgaciaga tondũ wa ngoro ĩyo ya ngũrũ tukiaria apostle rona hihi runo rwetirwo ni runano kana he andu makoragwo maria nanu muno na kaingĩ ona tugĩki make jokes na hihi andu makiri monekaga nĩ kaingĩ andu mena pride yo nĩonekaga ĩ haraihu ati ina ngeheo indo na tuona ki make joke we ndũngĩrathimo tondũ ũngĩrathimo no tũikarire mĩtwe tũtikĩona gwa gũikara tũtingĩona gwa kũgerera nĩguo na hiyo na kiugo kĩragĩtwĩra Ngai nĩathũire tamaka runano pride nĩguo Ngai nĩathũire na nĩngwenda gũcokera ũndũ ndaugĩte ndiũĩ nĩ haha kwĩ andũ angĩ Ngai ndaregete kũmarathima no Ngai akarora akona ũyũ ingĩhokera indo nĩguo agĩikarĩra andũ akwa mũtwe ũyũ angĩthambagio magũrũ agĩkaga atĩ etoro etoro angĩona matũra macaragia itĩ cia ũteti na Ngai akamenya ũyũ ingĩne ũyũ nĩ anina andũ akwa no mathira ũyũ ona makanitha nĩ ahinga mothe koguo kwĩ maũndũ Ngai athũire na Ngai agũthũra ũndũ nawe ũkorwo wĩ naguo he handũ ũtagathiĩ he handũ ũtagakinya ũtehereirio mwĩtĩo ũcio ũteheretie na maũndũ mamwe maya ti Ngai ũreheria mwĩtĩo ti Ngai ũgũkwehereria mwĩtĩo nĩ waku we maandĩko marauga we wĩnyihie nigetha Ngai akwambararie koko urona ta wĩ mwambararu muno no ndũrĩ handũ ũthiĩte Ngai arenda wĩnyihie nigetha akwambararia na tũrĩ hau kaingĩ apostle tondũ kaingĩ mũndũ nĩagaga kũmenya nĩguo nĩwagĩrĩirwo hihi no gũkorwo na andũ magũthiũrũrũkĩirie arĩa mangĩkwĩra apostle nĩ ũrathiĩ ũkauna mĩhaka ũguo ũrekire ng'ania rĩ nĩguo nĩ gũkorwo na andũ tondũ we wahota kwaga kũmenya ũratugaga na gĩthũngũ it gets into your head ĩgakũingĩra rĩu we ona ndũramenya nĩ wakinyire hau no nĩ gũkorwo na andũ magũthiũrũrũkĩirie. That is very good question. Ũngĩkorwo ũtarĩ na andũ magũthiũrũrũkĩirie ũndũ wa mbere nĩ ũgũthiĩ level njũru mũno cia pride angĩkorwo wa kerĩ no ũkorwo na andũ magũthiũrũrũkĩirie na makorwo makwĩraga yes makwĩraga yes makũhũragĩra rũhĩ kinya wahũra mũndũ rũhĩ magakũhũrĩra rũhĩ Bruce no nĩ harĩ andũ genuine to gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ nĩ gũthiũrũrũkĩrio nĩ andũ genuine kĩrĩa taugaga in literature people who can tell the king he is naked andũ mangĩkwĩra ona tondũ rona ta wĩ smart mũno hana nĩ ũngĩũkire ona hana nĩ ũngĩkire ona andũ makwĩra ona tondũ waririe na ona warathima andũ he handũ umire njĩra he ciugo ũtagĩrĩirwo nĩ kuga kĩgongona-inĩ he maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩ tondũ wĩ level ĩyo koguo rĩ no ũthiũrũkĩrio nĩ andũ yes na matuĩke a gũteithia no ũthiũrũkĩrio nĩ andũ angĩ tũhũ ndemete tũhũ marauga yes makwĩraga no kwega no ũrathiĩ wega na ndũthiĩte wega nĩ ũhĩtĩirie ongo wĩ mũtungatĩri nĩ ũhĩtĩirie andũ ongo wĩ gĩtonga wĩra-inĩ mwana biacara nĩ ũhĩtĩirie arĩa wandĩkĩte no ndũramenya tondũ arĩa magũthiũrũkĩirie marakwĩra yes but it is wisdom nĩ wega mũno gũkorwo na andũ mangĩkũhe checks and balances magakwĩra rĩrĩa ũrauna na ũgathiĩ nja wa mĩhaka. Nĩ ngatho mũno tũgĩthiĩ na mbere tũrore rũrĩmĩ rũrũ rwaragia maheni tũthomere ya kerĩ naruo nĩ twakiuma he ngoro ya nguru na rũrĩmĩ rwa ũrongo rũrĩmĩ rwa ũrongo na rĩu nĩ rwathiĩ rũkanyitana nĩ ĩrĩa ĩharĩ hana tarĩ ya mũico namba 5 igathiĩ gakinyitana na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara bearing false witness rĩu acio no tũnyitithanie tondũ ici topic igĩrĩ cirauga ũhoro wa maheni na ongorwo he kĩndũ kĩanahĩtithania andũ nĩ maheni na andũ nĩ mareka maũndũ me magigi na ũgakora mũthuri nĩ agerire ngero na nĩ kwĩrwo arerirwo ũndũ mũtumia waku ndĩramonire na ng'ania mũtumia erwo
mundurume hihi ni ono handu no akiriririe kaundu keho no mundurume tondu he igo tukoragwo nayo ungiuka wiritwo na ringi ni maheni na wage gutwiria ona no ugerengero ona no ukore ni uragire mutumia waku ona we wacoka kwigera ngero no ni ndeto ya maheni wakorio ni mundu ongoro he kindu thiini wa muturire mundu agirwo ni kwimenyerera ni mbegu yothe ihandagwo ni mundu ungi iguru riaku na iguru ria andu aria magukoni tondu kwi andu matakenaga ni undu waku hihi ona ta kihiko kana ona ta wira-ini guku uguo nyona murarutithania wira na ng'ani uguo no mundu ndakenaga tondu ni ona mwina peace kugu kwi kindu gwita maheni mau ngumeta mbegu mundu okaga akahandirwo mbegu utareciragia mundu uru ukanjia kumwiciria uru no horo ucio ndutwirite ukamenya kana ni maheni andu aya mahurithanagia thogothogo niguo mahana ati mami araugire na ndakiuga uguo wiho mami aroigire ati we nonsense we mwiti ucio koragwo naguo na ringi nduri undu we na we ndukiri mwiti na ringi nduri undu no mundu agoka kahanda gakohanda kabegu kinya kama mwanyu muciari ukahika kundu ugathii ukirwo ni mundu na nyina wa muthuri ucio ndakwendete mawendro ai no horo ucio ukanjia gutwika indifferent na mutumia uyu wanjia gutwika indifferent na mutumia uyu nake akona no nona niwe wahandwo mbegu na ni mbegu ya maheni na ni thukitie micii mingi muno ni thukitie ona mawira kundu kuingi muno no na andu makenda ku bring each other down akamenya agokaga kwira kwanja ona ministry ni ona makanitha-ini ni kuo guthukite mundu ni aguka kwira apostle araugire we wikaga kanohana na we ungikorwo utari na roho mutheru wa Ngai ukanyita kiugo no gathie nakio tugaikaraga turatungata nawe no uranyona ukona mundu ungikura uranyona ukore mundu ungikugera ngero no ni ciugo cia maheni na nikio Ngai ugire atiriri ni athuire maundu maya ciugo ici mbegu ici nacio ni ndahoya Ngai ciroaga kiene mucii kiroaga kiene kanitha-ini ona mabururi-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kwaga gukorwo hihi Ngai aigite ni athurire tondu aigite rurimi ni kanyamu kanini muno no ni kamomoraga ona he andu mandiko mauga no rucine mutitu mururimi na ongoro he kindu andu magirwo ni gwika na ngikora ndakorire mundu aithite rwimbo rweragwo ni Kamaru sunga rurimi ukiaria ndeto ciene ucunge ki rurimi no njokire ciugo icio tucunge irurimi tondu rurimi ni ruo rwakanitie rurimi ona ateti aitu ona ni mweke mwega wa kumera riu mucunge rurimi mutikahurithanie bururi uyu ni undu wa rurimi hendi mwe thiini wa bururi wa Kenya he bishop wakuire na accident riu he mutongoria mwa thirikari na ndagituraga ni agikuire o tene na ni amwirite ndagathie kuna akamwira ndukanakinye Eldoret riu agithie Eldoret akigia na accident ni ndikandari kamwana kanini no ndikakatuni yacoretwo iri ucio akuire yacoretwo mundu na rurimi rugoka rukamuthiururuki mundu ucio ari munene wa thirikari Kenya mĩaka ĩyo riu kakiuga atiriri kwi rurimi rungi ruhana uguo ciugo ciaku nduri ciugo waragia cia gwaka waragia o ciugo cia guthukia na niguo mandiko maugaga rurimi ni kega kanini no gatume ona murata waku kuria ni inite rwimbo ru no gatume mundu akaga muoyo rurimi na thiini wa micii thiini wa matura nitumenyerere rurimi ona kwi anene manateiti tondu wa ciugo hihi maugire kana makerwo maugire ciugo na no igirwo kiundu na kigie hinya na gikurunde na haha bearing false witness haha turakirwo andu aria maugaga maundu na mathara kana maheni maria matumuraga hihi ni tondu ngaugite ni Ngai wa just ndetwa just Ngai wa kihoto tondu riria waria maheni ni haha bearing false witness tutanagithie point iyo ingiri ni waigirira mundu ni wauna kihoto kia mundu na Ngai ni wendo maundu maya mothe Ngai arauga ri
Nĩ twagĩrĩirwo twambe tũmenye nĩkĩ kĩratũma uge nĩ amathũire. Tondũ maya mothe hatirĩ wendo. Handũ haha hena ndeto ĩno yothe ũkohe kĩndũ kĩeherete nĩ wendo. Ndũngĩkorwo na maitho ma ngũrũ wĩna wendo. Ndũngĩkorwo no warĩrie mũndũ maheni wĩna wendo. Ndũngĩkorwo no ũhande mbegũ njũru mũciĩ wĩna wendo. Handũ he wendo, na nĩkĩo tondũ Ngai nĩ wendo, nĩkĩo nĩ athũire maũndũ maya. Na korwo andũ no macoke ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wa Ngai, nikio atuheire mũriũ Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ tondũ Ngai nĩ wendo. Wendo ũrĩa wake nĩguo watũmire. Na rĩu mũndũ okohe kĩndũ ekĩte, mũndũ nĩ aninĩte wendo. Ona wendo ũrĩa wĩho no wa kanua, no ngoro-inĩ na ciĩko hatirĩ na wendo. Na niĩ ingĩhoya andũ aitũ, makĩria inyuĩ mũratũraria rũthiomi rũrũ, nĩ tũcokiei wendo. Tondũ wendo tũtirĩ naguo. Mĩgũnda nĩ yatũmire, mbara cia mĩgũnda nĩ yatũmire wendo ũgathira. Biacara competition nĩ yatũmire wendo ũgathira. Ũiru thĩinĩ wa gĩkũyũ gwitũ nĩ ũtũmĩte wendo ũgathira. Ngai arenda tũcokie wendo. Na twacokia wendo kwĩ maũndũ mamwe mategũkorwo mena kĩene. Murori wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega tukiri na Apostle Wainaina na umuthi turaririria kana turamurika maundu mugwanja maria makoragwo nginya makiri na magigi thiini wa maitho ma Ngai na ni thiini wa kiugo kia Ngai haria thimo 6 kuma muhari wa 16 na twako tukimurika uhoro wegi maitho ma nguru kana pride kurora andu ari looking down upon other people kumarora ta mundu uri ungi atari kiene twarora rumirire ruhenanagia na twarora andu aria maigagira andu aria ngigenyo kana false witness ugathi ukauga ngania ni erekirio na wathi ukaroga maigotini no kehetoka ngania ni erekirio na twarora bottom line ka twarora kihumo kia maundu ma mothe ni tondu wendo ni weherete thiini witu na tutiri na wendo ucio tondu riria wendete mundu uri ungi na tina kanua na ciiko no gakimani cogo ndungikorwo ugigika maundu mangi tugithi na mbere na gutamburukia maundu maya Apostle agituragira na njira nyandanduku na ngakuririkania mutambo ti ungi no wa Kameme TV Kenya na no utwaririe mwena wa Facebook twikou twi live imwe kwa imwe no share no gayane na mundu ucio ngitwandikire ndumiriri yaku nigetha tugigithie na mbere na twihonga kuririkania atiriri mbeca ni turakunengereria tutirenda wikare uguo twagubacirira kiroho ri ndende tugubacirire kimuhuko nigetha ukorwo kihotanira kimanjika gia ciringi 30,000 na ciringi 100,000 mbeca farifari na ni njira huthu muno makiria uguthi thiini wa M-Pesa yaku ri uingire haria he paybill wikire 5704007 5704007 ucoke wikire account name Jaza ucoke wikira mbeca ciringi 100 5700407 ucoke wikire account name Jaza mbeca ciringi 100 tugigithie na mbere thiini wa Kameme TV ada kumenyithia ati Home Point Investment riu ni limited ni maragwitira broti citu Maini Gardens Mwingi along Thika farafara-ini ya Thika Garissa Highway mama kurigania na NZU Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Ici ni broti cia 50 by 100 na mbeca ciringi 69,000 na okariha okahora cash na okariha okahora icio ingi no thie kuona mugunda ucio muthenya wa gatatu Wednesday na Juma Saturday na ririkana broti cici hakuhe na kwina thitima kuu kwina mai kwina kundu gwa guthomera kwina mathibitari na ona kwina maundu mangi maingi muno makuhiririe broti ici na ungienda kwaraniria na Home Point Investments Limited no mahurire thimu kugerera 0797312151 kana 0727 426-015 0797-731-215 kana 0727-426-015 ofisi yao imwe na Waroiro Gituamba Plaza gorofa ya kere room K6 na makire na open day juma ya mweri 21 of August no thie ku ukiaranirie nao kugwo thie warene na ukona mahurire thimu nigetha ukoro kigira kigina giaku kia mugunda. Murori wa Kameme TV reke tuthie na mbere kwaraniria na Apostle ni twarora maundu matatu na ndena riu tuthie undu wa nwakana na gukiringana na kiugo no wa gatatu tondu ni twakinyitithania maheni na kiria na ndirona ni undu ukuite mburi tatha na ni undu urakorwo uhanikite na njira nuongererekete na ndirikana tukiaria nawe ndakuririe ciuria nyingi muno tukihariria topic ino na ni moko maria maitaga thakame
iria itehitie, shedding innocent blood. Ucio ni horo ina kieha na kanitha hari uri wothe ahunjia na hoi Ngai, we need to address this matter. Tondu tungetegera guthio andu ni megwika undu nonsense kugite kunormalize kana mundu agakorwo ati ni aroraga ni mutugo no koneka ti uhoro munene wekika ni uhoro muru ni uhoro Ngai athuire. Ngai no heanaga muoyo no nungikurura karite kwa kinya ha ndwagirwo ni kuruta muoyo wa mundu onoriku na Ngai akiuga atiriri mandiko-ini maya ati ni athuire mundu uria witaga thakame itari gitumi. Yakiuga itari gitumi tondu hihi no gukiri thakame kiro uthamaki-ini ri he tutingiuka tukihurwo ni aya mena guku ni baitu kuma bururi ungi riu ningi tukihorere koguo he bara engirwo itikiritio tondu kinya Ngai no wa bara miaka-ini iyo kungikorwo thu ni cia invade bururi kwi thakame teyo tungiuga iyo ina gitumi no mundu na muru wa nyina, mundu na andu aria maikarite nao itura, mundu na aria maraikarania nao bururi-ini na gutakiri ngui gutiri gitumi gia guita thakame ona hanini no ndu ucio wi magigi mbere-ini ya Ngai tondu angikorwo he kindu giatumire Daudi erwo ndagakira Ngai nyumba erirwo moko make maiyuire thakame moko make maiyuire thakame na akigirio gwakira Ngai nyumba. Twamenya uria Daudi tukimwendete na uria agitoretie na uria akiuragire Goliath na maundu maria ekite manene akiuraga thu iyo no Ngai amwirire tondu moko maku maiyuire thakame. Na ona tugithie na mbere ona tugikorora kirikaniro-ini ri ta riria Ngoma agithire kugeria Job Jakubu Ngai amwirire no uhutie indo ciake ciothe no ndukahutie muoyo wake na ni Kaini woragire muruwe muru wa nyina Habili na Ngai akiuga thakame yake ni iradirira koguo kona Ngai ni endete mioyo itu muno makiria na thaa ici turaruta na mioyo ri hihi undu uyu urabona atia? Ni ndirona andu mena wa mbere ni andu magite gwitigira Ngai ni tukinyite hau ati andu matiena gwitigira Ngai na ni nikio ni ndirera andu ni tucokerere Ngai andu ni macoke nyumba ya Ngai andu ni macokerere Mwathani tondu diversion ya kuma kwa Ngai ni rehete hathara nene muno na nikio ngenaga tondu wa thakame ya Jesu iria itirwo Calvary tondu angikorwo ma ni utamburite thakame yo ni ukuranwo na uitangiki wa thakame ni ukuranwo na uitangiki wa thakame andu aria matamitamburite they are very easy guita thakame ni raithi muno o guita thakame na njugi atiriri na ndauga uguo ndinyihitie muno andu a Ngai makiria ruriri rwitu ni tumenei guita thakame itari gitumi tondu mahitia ma thakame itari gitumi nonsense ndithiragira hau waita thakame itari gitumi ikinyagira njiarwa na njiarwa hata kigia mundu ukarugama ahere mehia ma thakame yaitirwo itari gitumi kungiku kwanyu kwi mundu waitire thakame na wi wa lineage yake thakame no yaragia wauga kiugo kiega muno thakame ya muru wa nyukwa Habili iradirira itiri-ini na ngikuruta rimwe hangi kwira atiri ogo he kindu kia bata ni tiri-ini tuwi na tukiuga tiri wi muoyo na nikionaga ukahanda mbembe gakura ukaria tiri wi muoyo uti kindu kingikuria kindu gitari muoyo karuta icungo karia kona riumire na yembe kai ta juice guku kinyua tiri wi muoyo na mumandiko makauga atiriri life is in the blood muoyo wa mundu wi thakame-ini niguo mandiko maugaga riu namo wagita thakame tiri-ini indo icio cianyitana hau ni kigongona kiagia na kiaga mundu wa gwikiria kigongona giki gigutura gitagia thakame na nikirona micii imwe tondu ithe wa waitire thakame itari gitumi hihi akiuraga muru wa nyina ni undu wa mugunda hihi akiuraga muru wa ithe ni undu wa mugunda agiita thakame itari gitumi
muciĩ watũra andũ makuaga ikuũ cia thakame tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩ ũyũ nĩ kũrĩ ikuũ cia thakame ũgakora ikuũ cia mũndũ ũrathiĩ nĩ arathirwo agakua ũrĩa ũngĩ nĩ agĩire mũtino wa barabara agakua ũgakora ũrĩa ũngĩ nĩ oragirwo nĩ aici agakua nĩ ahũrirwo na oragwo nĩ aici ũrĩa ũngĩ nĩ athecirwo na kahiũ nĩ mũrũ agakua ikuũ icio cia thakame tondũ mũciĩ ũrĩa he kĩgongona kĩambararirio gĩa thakame na nĩ kĩretia thakame ĩngĩ koguo andũ nĩ matige itherũ na ũhoro wa kuonaga tarĩ kaũndũ kanini kũnyita ona wathira na mũtumia waku ciana nĩ ikendwo itwarwo kwa Ngai citigithanio na kĩũndũ gĩkĩ na no wĩcirie atĩrĩrĩ ona trauma wa kosi cia generations matikariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio kĩmako gĩkoragwo na ruo rũtathiraga na kĩmako kĩu wagweta na thakame ĩno ĩgagĩtũra ĩtagia thakame tondũ ndakwĩra nĩ kũrĩ gĩkuũ gĩa thakame no ta ũrĩa kĩgongona-inĩ nĩ wamenya tũthiaga tũkaheo mwĩrĩ wa Kristo na tũkaheo thakame ya Kristo koguo rĩ thĩinĩ wa magongona kwĩ igongona rĩa nyama na nĩ kũrĩ igongona rĩa thakame so hangĩkorwo kwĩna altar nĩ ũgũkora ĩgĩtia na nĩ ũgũkora maũndũ maingĩ mũno ũkora kinya kwĩna andũ maragĩa nda ikahunaga na ti othe amwe nĩ medical conditions no nĩ kũrĩ andũ ugakora mũciĩ mũgima andũ maragĩa nda cikaumaga tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩa thakame nĩ kĩretia na ona tena kũrĩa tũmaĩ-rĩ ũkona atĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mũgwanja he maũndũ merĩ me thĩinĩ wa maathani the Ten Commandments na ũyũ wa gũita ndũkanoragane nĩ wĩ thĩinĩ wa rĩathani rĩa gatano na ũyũ ũngĩ wa kana wakiuga mathara kũigĩrĩra kĩgenyo kĩrĩa twambe tũkunde tũmaĩ nĩgetha tũcoke tũkĩmenya atĩrĩrĩ hihi maũndũ maya Ngai tondũ Ngai agĩtuĩkaga nĩ onaga maũndũ mothe nĩ wakinya ihinda tũkorwo tũkĩritũhũrwo mũno nĩ maũndũ maya auga tunyue maĩ mũrori wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩ kĩratha na kwa ihinda rĩrĩ tũkomba tũkute tũmaĩ no nĩ twakorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa thĩinĩ wa maũndũ mũgwanja marĩa me magigi thĩinĩ wa maitho ma Ngai na nĩ tũthiĩte na mbere na gũkĩandandũra na harĩa twahutiria mũno makĩria nĩ moko marĩa maitaga thakame innocent blood thakame etehĩtie na Twaina nĩ aragĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ririkana na tũrorera thĩinĩ wa Kameme TV wĩ hau ũkagayana na mũndũ ũcio ũngĩ kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũgĩre nditi tũkunde tũmaĩ ndũkae kũnyegenyora mũtambo nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Kameme TV.